Nĩ igongona rĩratabanĩirio kĩharo-inĩ gĩa kĩhoto mwena ũyũ wa Naivasha, kũrĩa ene mĩgũnda maragunĩkire na njĩra ya kwĩgwatĩra marũa ma mĩgũnda. Kũringana na gavana wa Nakuru Lee Kinyanjui, aikari aya no mahũthĩre iratathi rĩrĩ rĩa bata kuoya ngombo kuma mabengi-inĩ nĩguo meyonjorithie. Tuko na title deeds zaidi ya 32,000 ambazo tumepata za county mzima, lakini kati ya hizo za hapa zitakuwa ni 4,200, lakini hii tu ni kionjo, kwa sababu tunajua kwamba hapa Naivasha peke yake tunatarajia kupata vyeti zaidi ya 20,000. Ndũgamano nyingĩ mwena ũyũ kũrerĩka ciumanaga na ene mĩgũnda kwaga kũneana marũa thutha wa kũmĩendia kũrĩ agũri, ũndũ ũrĩa ũtũmaga matĩmĩre igoti-inĩ, na kamĩtĩ ya mĩgũnda gũkũ bũrũri-inĩ NLC nĩ yugĩte nĩ gũtacũkĩria makinya tũrĩa nĩme tũrĩa twĩgwatagĩra mĩgũnda ya mũingĩ na njĩra ya ngungo. Kuna makesi mengi sana ya mashamba, na kwa sababu ya hizo kesi kuwa mingi, mji wetu wa Naivasha na pia masehemu ambayo inakaribia Naivasha imebaki kuwa nyuma kwa sababu hakuna title deeds. Na licha ya kuwa na ofisi za serikali ambazo zimepatiwa jukumu ya kusaidia wananchi kupata title, mara mingi wananchi hawajaweza kupata huo usaidizi, na hivyo basi wanakaa katika hali ya uoga. MCA wa itũra rĩa Maĩ Mahiũ Stephen Ng'ethe nĩ orĩtie thirikari ya kaunti ya Nakuru ĩteithĩrĩrie harĩ kũnina ngucanio cia mĩgũnda ĩrĩa ĩ mwena wa itũra rĩu. Gavana, hawa watu wako na title, lakini mara kwa mara kuna watu wamekuwa wakienda kupinga hizi title. Right now maendeleo ya Maĩ Mahiũ imeanza kufifia sababu people do not know itakuwa namna gani kesho. Nake MCA wa itũra rĩa Maela Gatharĩki wa Kamanũ nĩ atũgĩrĩtie thirikari ya kaunti ya Nakuru kumana na makinya marĩa itacũkĩtie harĩ kũnina ndũgamano cia mĩgũnda itũra-inĩ rĩu. Kuna sheria, wewe utaenda kukaa na hiyo mother title yako, utete wale watu wengine, we are going to cancel that mother title deed ukae nayo, lakini wale watu wengine wote watapata haki yao. Uheani ũyũ wa taitũ ũkĩte ihinda inini thutha wa minista wa mĩgũnda Farida Karonei kwambĩka mĩbango ĩrĩa ĩgũteithĩrĩria ene mĩgũnda mwena ũyũ na onjoria kũnina ngucanio iria ikoretwo ho kwa ihinda iraya mbere ya President Uhuru wa Kenyatta aheanĩte taitũ itanyihĩire 100,000 kũrĩ aikari a kaunti ya Nakuru gũkũ Naivasha ĩgĩtanywo kwamũkĩra taitũ 30,000. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Naivasha kaunti-inĩ ya Nakuru, rĩtwa rĩakwa nĩ Festus Lang'o.